guthikiria keito ithe witu we mubi wa iguru na thi twagucokeria ngatho ni ndwa service ino twaguthaitha ukorwo na ithuĩ ambariria na ithuĩ kaba matu-inĩ tuĩke wa kwaria na ithuĩ throughout this service. In Jesus' name we do pray and believe. Please. Hallelujah. Mwathani agocwo kanitha nĩ ihinda rĩngĩ tũgũthathaiya Ngai tumwĩre nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ tumwĩre gũtingĩhona take. Ambĩrĩria guoko gwaku mwĩre nĩ agĩrĩire. Ambĩrĩria guoko gwaku wambie kũmũhoya na wambie kũmũgoca na wambie kuga nĩ mũnene tondũ gũtingĩhona take rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ Mwathani, nĩtũgwetereire Ngai. Asante Yesu. We bless your name, Lord. We wama, Ngai we wama, we wama, Ngai we. Wewe Ngai mutheru, wewe Ngai kĩhoti, wewe Ngai mũtongoria witũ, wewe Ngai kĩhoti witũ Mwathani, nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ Mwathani. Oh, we thank you Lord. Kĩhoti, kĩhoti, we kĩhoti, Jehova we kĩhoti. Thank you Lord. There's none like you, God. Wewe Ngai munene.
Twagucokeria God. We bless you, God. It's not like you, Jehovah. I'm enjoying our worship this morning. Ukotutongorie Mwathani. Taitonyitanira yare more awetekio ni wareto ria Jesu Kristo. Ni twagutia Ngai mwega, twambararia na twagoca ritwa riaku rucini rwega rwa umuthi. We Ngai mutugi, we Ngai muigwatha, we Ngai kihoti ya maundu mothe. Niki watukinyeria rucini rwa umuthi ni tondu ri Ngai muthemba uria mwega. Watuhe mihumo ya muoyo na waturehe thiini wa nyumba-ini yaku theru. Nigetha tuke tukugocia tukuinire ona tuthikiririe mugambo waku Ngai. Na nikio Ngai ithe witu wa matu-ini turoka twambararitie moko maitu na iguru tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe. Wewe mwihokeku thiini wa miturire-ini itu, wewe mutugi thiini wa mitie itu Mwathani, ona kuria guothe tukoragwo Jehova Ngai ukoragwo gitutuga na utugi ucio waku wa magegania. Wewe Ngai uria utugitagira ni tondu ni utugitirite Ngai, ugatugitira wiki ngima tukahota guka muthenya wa umuthi. We Ngai ucenjagia mahinda ona ugacenjia imera Jehova Ngai. Nikio rucini rwa umuthi no turauga we mwega ni tondu we ni watugaruriire miturire itu, ugatuonia na ugatuhe kamweke nigetha tuke tukugocia na tugukumie. Wewe Ngai uihuritwo ni tha, wewe Ngai uihuritwo ni utugi, ni twambararia na twagoca ritwa riaku rucini rwa umuthi. Tugithengerera giti-ini giaku gia tha no turoka Ngai tukimenyaga no tukwihitie, ni twihitie tukiaria, tukehia tugiciria, tukehia Ngai ithe witu tugitarania maundu, ona Ngai ithe witu ona tukiigua no turehia Mwathani. Na nikio Ngai ithe witu twoka twinyihitie tukienda kurekerwo ni we Jehova Ngai. Thakame yaku ira itikire mutharabai-ini yaitikire nigetha itutheragie mahinda me mothe. Na nikio rucini rwa umuthi thakame no iraitika na no irenda Ngai ithe witu tumithengerere nigetha itutherie. Turahoya mundu wothe ukire na muromo uria Mwathani ututherie o mundu rita riake Jehova. Ni tondu tungiuga tutire na mehia ni kwehenia tukwehenia thiini wa ngoro citu na uhoro wa ma nduri thiini witu. Nikio turiyehia ona watuona Mwathani tukienda kurekerwo niwe, na warikia guturekera Mwathani tukugia ngwataniro nawe. Ni tondu turite mehia no mamaninaga ngwataniro yaku na mundu Jehova. Na nikio hwaini mathaa maya ma miaraho Jehova ni twakena ni tondu wa guturekera mehia maitu. Twahoya Ngai ithe witu wa matu-ini witikira gutwarana na ithuĩ, witikira gutwarana na ithuĩ kigongona-ini giki Baba, witikira guthikiriria makaya maitu rucini rwa umuthi, witikira gututegera gutu gwaku Ngai, na nigetha Ngai ithe witu tukuigue uria we wendaga twike na uria wendaga tuikare thiini wa miturire-ini ino itu Mwathani. Ni turacokia ngatho ni maundu manene utwikiire, makiria gutuhe mihumo ya muoyo. Ni utuhete irio cia kuria ona ugatuhe nguo cia kwihumba, ugatuhe micii na ugatuhe maundu maingi, ugatuhe Ngai ithe witu utetigeirie kindu, na makiria kuheana muruguo Jesu Kristo nigetha tukwire nigetha tukona muoyo wa tene na tene. Ni turacokia ngatho ni maundu mothe maria utwikiire. Ni utuhete ciana Mwathani, ni utuhete utonga munene Ngai, ni utuhete mawira maria turutaga Mwathani, na nikio turoka gukwira ni wega Ngai na ni wagiriire rucini rwa umuthi. Thengio Mwathani ni tondu wi Ngai na nduhotagwo na nducenjagia ona ndutiagira andu mauthi Jehova Ngai. Turoka mbere-ini yaku Mwathani tuna mabatara mwanya mwanya Ngai, tugigucokeria ngatho ni twa family irio tuhete Mwathani. Ni thengio Ngai ni uheanite atumia, ni uheanite athuri, na ni uheanite ciana Ngai thiini wa micii itu. Turoka gukwira ni wega ni tondu wa gwika uguo Mwathani. Tugakuhoya Ngai ithe witu ngwataniro gatagati ka muthuri na mutumia, tukatia ngwataniro gatagati ga ciari na ciana Mwathani, na nigetha micii itu ituike ya guikarika Jehova. Tugakuhoya Mwathani witikire ati maundu maria mothe marikagwo thiini wa families makoragwo no maria mangigociria ritwa riaku. Twaregana na njuragano gatagati ka families Mwathani, twaregana na ciana kuraga aciari Ngai, twaregana na aciari kuraga na Jehova, twaregana Ngai ithe witu na maundu moru maria turathi tukiguaga thiini wa micii maria marekika Ngai kuraihu na gukuhi Mwathani. Tukahoya witikire guturugamiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni turahoya ni tondu wa macukuru maitu Mwathani,
tugacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ũraheire ciana gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa macukuru Mwathani, na rĩu nĩ ikũhũndũka na mĩciĩ kuma wiki ĩno yũkĩte Ngai. Tugakwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũcimenyerera, ona nĩ tondũ wa gũciĩgitĩra ciĩ kũu macukuru. Tukahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ arĩa mathiaga na ngari Ngai, ũgatuĩka wa kũmarehe na nĩgetha Ngai magacoka kũnyitanĩra na aciari ao. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa matungatĩire marĩ kũu cukuru Mwathani. Tugatĩkia Ngai Ithe witũ na ihinda rĩrĩa holiday Jehova, no ũgũkorwo hamwe nao na thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Amũkĩra ngumo na ũgociri na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku. Tukaririkana Mwathani ona bũrũri witũ, bũrũri ũrĩa ũtũhete mwega, ũtagaga maĩ ona ũtagaga gĩa kũrĩa Jehova. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa atongoria arĩa ũtũhete. Tukaririkana mũtongoria wa bũrũri na mũnyinyi wake, tukaririkana cabinet secretaries, tukaririkana MCAs, tukaririkana governors na deputy ao, ona arĩa mathanaga matũũra-inĩ, chief na sub chief, ona atongoria itũũra, athuri a itũũra Mwathani, othe Ngai administrators thĩinĩ wa bũrũri witũ. Turamakomĩti harĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩhoya Ngai wĩtĩkĩre kũmahe ũũgĩ, o ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova, na nĩgetha magĩtongoria bũrũri ũyũ Mwathani, magĩtongorie magwĩtigĩrĩte na makũmenyete wega, makĩmenyaga wega atĩ no magacokia riboti kũrĩ we ũrĩa matungatĩire mũingĩ ũrĩa wamathurire Jehova. Mahe ũhoro wa kũigua tha Mwathani. Twaregana na roho wa corruption thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaregana Ngai na ũitangi wa thakame, twaregana na abduction Mwathani, na maũndũ marĩa mangĩ mothe me bũrũri ũyũ matagĩrĩire Ngai. Twamaragana na mo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tukiuga Mwathani nĩ ũgũtũtongoria, nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie Mwathani matihotagwo. Tukiuga nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe, nĩ tondũ gũtirĩ mbara ũrĩ warũa ũkahotwo we Mwathani. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrakena, nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra, ũtũtuĩte matigari nĩgetha tũthaithane. Na nĩkĩo Ngai Ithe witũ tũrarũgama kanya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩte tũkahoyagĩra bũrũri witũ Jehova. Tũkĩririkana Mwathani ona mathibitarĩ maitũ Jehova Ngai, kũrĩa tũthiaga rĩrĩa twarwara Jehova, tũgagũcokeria ngatho nĩ hau ũtũkinyĩtie Mwathani. Kwĩna moritũ maingĩ ona thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ Ngai, kwĩna mũtaratara ũrĩa ũretwo SHA Jehova, ũrĩa Ngai Ithe witũ arwaru rĩmwe marathiĩ thibitarĩ makaga gũteithĩka na marĩkĩtie kũgata insurance ĩyo Jehova. Ngai mwega mũtugi na mũigua tha, we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, we nĩwe Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ aku Mwathani. Tũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha, tũgĩtungatĩrwo na kũu mathibitarĩ-inĩ. Reke Ngai Ithe witũ arĩa matungataga magwĩtigĩrĩte na makũmenyete, na maũndũ marĩa Ngai Ithe witũ matagĩrĩire ũtuĩke wa kũmeheria, na nĩgetha arwaru mathiĩ thibitarĩ magatuĩka a gũteithĩka. Tũkaririkana ona arĩa marutaga wĩra kũu mathibitarĩ-inĩ Jehova, wĩra mũritũ ũrĩa marutaga mathaa 24 makĩnyerekagia Jehova Ngai, nĩgetha mathare muoyo wa andũ aku Mwathani. Twamatega moko-inĩ maku na twahoya ũthiĩ na mbere na kũmongerera hinya ona ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na nĩgetha arĩa mekũhonokia mĩoyo ya andũ Ngai mamenyage we nĩwe manyitaga itemi Mwathani. Nĩkĩo rũcinĩ rwega nĩ twacokia ngatho, nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ũthiĩte ũgĩtwĩkagĩra na ũhoro wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, nĩkĩo tũhotire gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Tũkahoya Ngai Ithe witũ wa matu na kũrĩ ũmwe ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atekũigua wega, thakame ya Jesũ Kristo nĩ iganĩte gũtũhonia kũhĩtũkĩra mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo Mwathani watwĩrire tũrĩhonaga. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũngĩkorwo kũrĩ ũmwe witũ ũraturwo nĩ handũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atuĩke wa kũhona na atuĩke wa kwamũkĩra ũhonia wake, nĩ tondũ Ngai wĩ haha na nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ o ta ũrathiĩ ũgĩtwĩraga atĩ na no tũkũwona ũgĩthundũka, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanitha waku Ngai, o ũrĩa wegũrĩire na thakame ya Jesũ Kristo ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, kanitha mũtheru ũtarĩ kaũũgũ na ũtarĩ kameni, ũrĩa Ngai Ithe witũ wambĩrĩirio nĩ Jesũ Kristo. Ngai Ithe witũ, kanitha ũcio ũrotũũra ũtheremete na ũrotũũra ũtũũrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ tũraririkana kũrĩ andũ maracemania mũthenya wa ũmũthĩ magĩkũhoya na magĩgũthaitha igũrũ wa maũndũ maingĩ. Tũkahoya Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa kanitha witũ wa Karatina, kũrĩa tũrũgamĩtie nyarĩrĩ citũ, tũgĩkũhoya Ngai mwega ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria, tũgĩkũhoya Ngai mwega ũtuĩke wa gũtũigua, tũkĩhoya Ngai magongona mothe marĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, na nĩgetha Ngai Ithe witũ tũtuĩke a gũkinyĩra na kũmenya ũrĩa wendaga na gwĩkaga guo Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũgũtũrĩha mĩcara
kũringana na mawĩra marĩa tũrutaga Mwathani. Makorwo me moru no ũgũtũrĩha, makorwo me mega no ũgũtũrĩha. Na twahoya atĩrĩrĩ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtũteithie gwĩka maũndũ marĩa mangĩkũgocithia, o marĩa mangĩgocithia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaregana na ithagathago ciothe iria ingĩkorwo iharĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru Shaitani. Ngai Ithe witũ twaciga rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya buru njega ya service ĩno Ngai, nĩ tũkwenda gũkuona kuma kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro kĩayo Jehova Ngai. Nake ũrogũtũrĩithia na kiugo gĩaku Ngai, mũtungatĩri nĩ twamũkometi moko-inĩ maku onake. Ngai Ithe witũ mũhũthĩre ta kĩndũ kĩa bata wĩra-inĩ waku, atuĩke wa kwaria injiri yaku ũrĩa we ũngĩenda. Tito ũrĩa akwarĩtie thĩinĩ wa English service, ona tito ũrĩa aharĩrĩirie, no nĩ ta ũrĩa we ũharĩrĩirie kũhĩtũkĩra Roho waku Mũtheru. Twa-invite Ũtatũ Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba, ĩtĩkĩra gũka Ngai na kwarĩria ngoro yothe gĩikaro gĩkĩ. Arĩa mendaga kũheherwo maheherere Mwathani, arĩa mendaga kũgũthũkĩrwo magũthũkĩre, o ũrĩa mũndũ aiguaga Mwathani ĩtĩkĩra aigue o ũguo, na nĩgetha tũtuĩke a kũgarũrũka na kũrika ũrĩa wendaga. Twenyihia harĩ we Mwathani, tũkĩmenya tũtirĩ hinya, ona tũtirĩ ũũgĩ na tũtirĩ ũhoti. Tũkĩenda Ngai Ithe witũ take control thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũkĩina tũkĩgoca, ona tũkĩigua kiugo gĩaku. Maũndũ mothe marĩa tũgwĩka, ona tũkĩheana indo citũ Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ wa matu nĩ kwamũkĩra igongona rĩa ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maya nĩmo mahoya ma wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathi na mũhonokia witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Tũgũthiĩ gĩcunjĩ kĩa ũini na tũkwambĩrĩrwo nĩ Elder Njaga. Bwana sifiwe. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Mũhikania agĩũka ngore ndĩharĩirie akore ngue tarĩ na maroro. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Mũhikania agĩũka ngore ndĩharĩirie akore ngue tarĩ na maroro. Rũgendo rwaritũha na mũico ndikinyĩte ndĩoga gatagatĩ-inĩ Mwathani. Nĩndahoya ihoya riumanĩte na kũrĩ we, ndahoya ũndeithie kũhotana. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera yakwa ya ũhiki. Mũhikania agĩũka akore ndĩharĩirie ngore ngue tarĩ na maroro. Ngĩambĩrĩria rũgendo ndioĩ kwĩna mathĩna, ndeĩraga ngũtũra na gĩkeno. Ndioĩ kwĩmaikũrũko rĩa mambato na mathĩna, ndahoya ũndeithie kũhotana. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Mũhikania agĩũka akore ndĩharĩirie akore ngue tarĩ na maroro. Nĩngwenda gũgakĩona gĩkeno kĩa matu-inĩ ta ũrĩa Isaia akĩonire. O hĩndĩ ĩrĩa Uzia akuire agĩikio kaburi, no rĩahotire kuona na igũrũ. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera akore ndĩharĩirie akore ngue tarĩ na maroro. Nĩngwenda gũgakĩona gĩkeno kĩa matu-inĩ ta ũrĩa Stefano akĩonire.
o hĩndĩ ĩrĩa horirwo na mahiga nĩ Ayahudi no rĩaho ndirekwona na igũrũ nĩngũmenyerera nguo nĩngũmenyerera nguo nĩngũmenyerera yakwa ya ũhiki mũhikania agĩũka kore ndĩharĩirie akore Guetaré na maroro nĩngũmenyerera nguo nĩngũmenyerera nguo nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki mũhikania agĩũka akore ndĩharĩirie akore Guetaré na maroro. Rĩu tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ elders na makũrũmĩrĩrwo nĩ church choir ĩrĩa ĩgũtũtongoria na mass choir. Elders. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ kanagai maũndũ ma mũhonokia wanyu nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio mũtikia mũkĩriei kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno rĩu tirai maitho mũciĩ witũ nĩũkuonwo nĩkuo tũkaurũka kũu kwa mũhonokia tigagai kũnoga inyagai na hinya Jesũ mwene nĩoigĩte ndagatũtiga orĩ Mwathani tũtongorie tũkwenda ũtũtware indo citũ twakũhe tũkũrũmĩrĩire we Church choir. Amen, hallelujah, amen. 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 Amen, hallelujah, amen. ICT project kindly.
katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni. Twatembea na Bwana kila siku, katika dhoruba nyingi yenye giza na mateso mengi. Twatembea mpaka Yerusalemu, ninatembea tena ninakaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Ninasikia sauti yake Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Ninatembea tena ninakaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Ninasikia sauti yake Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Haleluya, nitamwimbia katika njia ya Injili. Twatembea na Bwana kila siku, nayo sauti yake Bwana hunisikia kwa upole. Twatembea mpaka Yerusalemu, ninatembea tena ninakaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Ninasikia sauti yake Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Ninatembea tena ninakaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Ninasikia sauti yake Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Yesu ndiye kiongozi wangu kunifikisha mbinguni. Natembea na Bwana kwa kumsifu Mungu, nikimfuata Mwokozi sitaona kiu wala njaa. Tatembea mpaka Yerusalemu, natembea tena ninakaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Ninasikia sauti yake Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Ninatembea tena ninakaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Ninasikia sauti yake Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Ninatembea tena ninakaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Ninasikia sauti yake Bwana ya kuingia furahani mwake Bwana. Hallelujah, hallelujah church, tuchangamke. Murega yuothe muikare handu hega mundu akota kugoca wega getha muikare mucianjamukite mathari agocwo nyumba ino mwiragwo ni Mrs. Mwaki uria wa Mathaithi Girls ati ni ya kugocerwo Ngai na mwirwo mundu agokaga na kiheo giake okorwo ni kiheo kia mbeca ukatwake nyumba ya Ngai okorwo wi kiheo kia kuina ukatwake tugoce Ngai okorwo wina micumari wina itagwo ndari ya gwaturaku tugoce Ngai na twake nyumba ya Ngai tukenete mathari agocwo uinde ukenete tondu Ngai utukiragia na atuturia guku muhuro wa riua mathari agocwo. Aya twambiririe na muika mukenete mugoce mukenete.
Jesu, wagereire, wagereire Jesu, wagereire, wagereire Jesu, wagereire, wagereire Jesu, wagereire, wagereire Jesu, wagereire. Mohotani Jesu, mohotani, mohotani Jesu, mohotani, mohotani Jesu, mohotani. We moderu Jesu, we moderu, we moderu Jesu, we moderu, we moderu Jesu, we moderu. Wambarario Jesu, wambarario, wambarario Jesu, wambarario, wambarario Jesu, wambarario.
yakwangainyo matuine Tokagochaga matuine Tokagochaga matuine Tigiti wa matuine, desone we tigiti wa matuine. Tigiti wa matuine, desone we tigiti wa matuine. Tigiti wa matuine, desone we tigiti wa matuine. Enda kebe kiraja, sigara de tigiti, no ke hoto de kuba, desone mohondokya. Enda tete tigiti wa matuine, desone we tigiti wa matuine. Aduri bekiraja, na johi de tigiti, no ke hoto de kuba, desone mohondokya. Enda tete tigiti wa matuine, desone we tigiti wa matuine. Enda tete tigiti wa matuine, desone we tigiti wa matuine. Enda tete tigiti wa matuine, desone we tigiti wa matuine. Na desone we kodura teke wa kwaje. Desone we kodura desone we kodura desone wa. Ona duri bate morenga baute siwe. Desone we kodura teke wa kwaje so. Desone we kodura desone we kodura desone. Ona kwaya bate morenga baute siwe. Desone we kodura teke wa kwaje so. Desone we kodura desone we kodura desone. Ona kweki bate morenga baute siwe. Desone we kodura teke wa kwaje so. Desone we kodura desone we kodura kega gakoigua tukende maundu ma kanitha. Kanitha mwathani agocwo, mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithiai ũguo nĩ ũndũ wa wendo wa Kristo. Mwathani agocwo. Ritwa rĩakwa rĩtagwo Elda Macharia wa Gĩcũhĩ, na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ndanyiha ngĩmũrehera manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩra na kũmũnyita ũgeni inyuothe we wĩtĩkĩrire gũka na wekinyia thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mwathani. Wĩcokerie ngatho, uge nĩ ndecokeria ngatho. Ndũgwĩcokeria ngatho, ĩtĩkĩra tu gwĩcokeria ngatho. Nĩ andũ aingĩ mangĩendire chance teno ĩhetwo nĩ mwathani no matinahota. So karibuni sana nyinyi wote nĩgetha tutungatirwo nĩ mwathani tũrĩ hamwe. Oho nĩ ngwenda kũnyita ũgeni arĩa othe mangĩkorwo matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩkorwo ndũrĩ wathoma hamwe na ithuĩ, no nyende gũkũria na gĩtĩo o harĩa ũrĩ, ũrũgame nĩgetha tũkũgeithie na tũkũhe kĩheo. Ũgĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ĩtĩkĩra tu harĩa ũrĩ
urugame tukugeithie. Asante sana. Tuna mundu witwo Agitumu mugeni kuma kuria Karura. Karibu sana. Deacon ni agukugeithia akuhe kindu. Ni wega ni guka guthoma hamwe na ithui. Ngai wa mwe akurathime agwike wega. Oho ni tukunyita ageni tuhurire ruhi Agitumu. Nigwenda kunyita ageni aria othe maratwirorera mitandao-ini na tumanyite ageni na njira ya mwanya nigetha tutungatirwo turi hamwe tumuhurire ruhi na kotiramona. Nigwenda kunyita ageni mujia witũ wa muthenya wa umuthi mutungatiri Ndei. Karibu sana murata witũ akanitha ũyũ ni akameige na Ngai akurathime ugitutungatira nigetha tuigue uria Ngai arenda kuigua. Ni kuheo kiheo kingi ni tondu giki ni githomo gia keri. Asante sana. Tumpigie makofi Reverend Day. Umuthi turatongorio ni church elders. Ngai amurathime igwitikira kumira nigetha tutungatire Ngai twi hamwe. Asanteni sana. Let us appreciate our elders. Nayo Sunday ino yukite tugatongorio tugatirwo ni district ya Ebenezer, koguo mwiharirie wega. District fellowships cihana tau muthenya wa wetatu tugakona district ya Shalom iria gacamania kuria Shalom grounds kwambiriria thaa 11. District ya Neema muthenya ucio wetatu igacamania mucii kwa Esther Ndegwa kari Ndundu shopping center kwambiriria thaa 11. Nayo district ya Macedonia muthenya ucio wa wetatu magacamania guku kanitha-ini kwambiriria thaa 10 cia hwaini. Muthenya wa wena twina district ya Emmanuel magathie Kibingoti kwa Jane Buthia na members othe magacamania Samkem Chemist nigetha matwarane hamwe. Muthenya wa wetano district ya Ebenezer magathie kwa Evans Ngatia aikaraga Ngurumo. Members marorio magacamania Maathai supermarket thaa 10 nigetha mahote gutwarana hamwe. Nao district ya Utugi magacamania kwa Marlin Jerry aikaraga haria Jambo hakuhi na mukawa wa Oldoyo. Members ni marorio magacamania Samkem Chemist nigetha matwarane hamwe thaa 10:30. Jerusalem magacamania guku kanitha-ini kwambiriria thaa 10:30. Jordan magakorwo guku kanitha-ini kwambiriria thaa 11 gitigia quarter. Peniel magakorwo Women's Guild Hall kwambiriria thaa 11. Nayo Baraka onao magakorwo guku kanitha-ini kwambiriria thaa 11 igitigia quarter. Shunem muthenya ucio magakorwo magithie kuria Nyeri kunyitanira na umwe wao gwitwa Charles Wanjohi akigraduate Kamukunji grounds. Magathie kuo thaa 4. No members ni marorio macamanie Maathai supermarket thaa 3:30 nigetha mahote gutwarana hamwe. Tumaini magakorwo AP Chapel kwambiriria thaa 11 tigetie quarter. Nao Bethlehem magathie kwa Edith Gema kuria gia Kairo opposite Mukima building kwambiriria thaa 11. Manira macio mangi ni tao A group psychosocial support igakorwo kuo mweri 2 muthenya wa wetatu kuria youth hall nigetha mathie na mbere na topic kana kwaririria horo wa anger management kana triggers of anger. Kugo ungikorwo wi hau na nuraigwa ta wina uhoro ucio wa kwenda kumenya kana kwaririria horo wa anger management tugacamania muthenya ucio wa wetatu. Turaririkanio uhoro wa retirement service ya Eldalea Gitonga iria gakorwo kuo mweri 20 wa April kwambiriria thaa 3:30 o kanitha-ini tuke tukungwire elda witu akiritaya gakorwo igongona ria kwagirira. Oho ni turamuririkania horo wa home church service iria gakorwo kuo May 11 mwaka wa 2025 na turahoya ati district ciothe Ngai ni akumuhotithia tukiraise 100 o district. Wedding bands kwanirira uhiki wa mwanake na muiretu ni mukwanirirwo na mukamenyithio ati mwanake ogwitwo Samuel Muhari Kireru mwana wa Joel Kireru Gitahi kuma Mahiga Uthaya
gwa Chief Esther Wanjogu Nyeri County ni ekwenda kuhikia muiretu gwitwo Lucy Wanjira Nderitu mwana wa Erastus Nderitu wa Mbogo kuma Muthua Karatina gwa Chief Michael Ngatia Nyeri County. Kungikorwo kuri mundu ikigiria kiho kiria kingigiriria andu acio mahikithanio ta uria ariguo mutugo wa Ukristiano kanitha-ini wa Kristo ni agirirwo ni kumbura kigiria kiu na gikirwo kihoto. Kwaga kigiria andu acio eri ni makahikithanio mweri 12 wa April 2025 muthenya wa Jumamosi thaa 4 kuria PCA Nazareth Church. Uhoro uyu ukwanirirwo maita matatu makanitha-ini guothe. Marua maya macokio kuri mutungatiri wa PCA Karatina Parish umuthi kuri mweri 30 wa March 2025 riri nirio rianirira ria keri. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kuhikithanio uguo. Ni nie ndungata ya Ngai hamwe na inywe Reverend Wilson Maina, Parish Minister Karatina Parish. Arume othe ni mararirikanio na makamenyithia ati ni wakona kiririmbi muthenya wa Juma ya mweri 12 kwambiriria thaa 2 cia hwaini ogu kanitha-ini nigetha mariririe maundu maingi megie arume na oguo ni marorio na gitio arume athe mari guku ni tugucemania na haha nja tucemanagia twarikia githomo giki. Tunariandiria ria gikuo tuna kihatu kia manyithia kuhuruka kwa John Ritho Karuiro uria umete Mathaithi Village ni ithe wa James Muriuki Ritho mumemba wa Shalom District. Mahoya ni marathie na mbere kwao mucii Mathaithi na muthenya wa mathiko ni Wednesday mweri 2 wa April oku Mathaithi. Ngai aromuhe kihuruko kitathira ucio thiete na ni undu woguo Shalom District ni murorio na gitio inyuothe members mucemanie thaa 8:30 haria hetagwo wa Mola Shop nigetha muhote guthie mahoya thaa 9 muthenya wa umuthi. Tuna ngatho ciumite Zuri Medicare macokeria kanitha ngatho ni undu uria turahotire kunyitanira nao hamwe muthenya uria matureheire medical camp guku kanitha-ini mweri 16 uyu wa gatatu na ni makenire ni uhoro ucio ni macoketie ngatho na makauga ona hindi ingi mangigoka tukanyitanira nao o uguo kuma kuri Dr. Brenda Director Zuri Medicare Hospital. And riu ringi ni ati mumenyithio deacons othe group leaders and elders that ni gugakorwo na LCC muthenya wa Sunday mweri 6 twarikia Kikuyu service. LCC muthenya wa Sunday twarikia Kikuyu service. Wa murathime na mwike wega cio ni maune momanirira ma muthenya wa umuthi. Aha na ifuri riurite mwene no one Wambu nigetha awe ihinda ria mambura na no wega mundu agakimenyerera. Ni ihinda riega ya ciana kuhoerwo. Ciana ireho ihoerwo mutungatiri. Twatwarirwo Jesu nao arutwo a Jesu magitugiria na Jesu akimakania nake akĩmenya rekei twana tũke kũrĩ niĩ twana tũingĩ twa mabũrũri maingĩ tutari twamenya atĩ twendetwo ũguo nĩtũhoyage Mwathani atũme tũigue mũgambo rekei twana tũke kũrĩ niĩ twana twa tene nĩtwatwarĩirwo Jesũ na warutwo a Jesũ magĩtũgiria na Jesu akimakania nake akĩrama nyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ.
Nĩ ndona twana ta tuoka. Twana mũrĩega. How are you? You are fine? That is very good. I am also fine. Now, tukwenda kuga Luka 2:52. Teacher nĩ amũrutire Luka 2:52. Teacher wanyu nĩ amũrutire Luka 2:52. Haya, niĩ rĩmwe ndarĩ teacher. Rĩmwe ndarĩ kĩ? Na nĩ ndathomithagia twana ta inyuĩ. Koguo nĩ ngũmũruta Luka 2:52. Nĩ mwĩharĩirie tũthome Luka 2:52. Yugaga ũũ, nake Jesũ agĩkũra nĩ ndaigua nĩ mũĩ. Rĩu tũgwĩka na ciĩko. Rĩu Jesũ akũra, mũndũ gũkũra nĩ kũraiha. Kũraiha atĩa? Ũguo, tũgeka ũguo. Nake Jesũ agĩkũra. Haya, reke tũcokere ithuothe. Twambĩrĩria 1 2 3. Nake Jesũ agĩkũra, akĩũhĩgaga, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Luka 2:52. Ngai tũcokere ingĩ 1 2 3. Nake Jesũ agĩkũra, akĩũhĩgaga, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Luka 2:52. Ndaigua nĩ mũkũmenya ũguo. Rĩu tũtanahoya nĩ ngwenda tuge wĩtĩkio. Nũ ũgũtugithia wĩtĩkio? Na nĩ ũgũkorwo harĩa gũthoma. Ithe mũtiĩ gũthoma. Nĩ twĩkĩrwo wĩtĩkio harĩa. Wĩtagwo atĩa? Naitwa Paps Nyawira Maina. Ati unaitwa? Paps Nyawira Maina. Haya. Atatuongeza nĩ agũtũtwarithia wĩtĩkio. Rĩu twambĩrĩrie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwenye hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ũgĩ Jesu Kristo, mũrũ waku wa mũmwe, mwathani witũ, waciarire marĩtwa wetagwo Mariamu, wagĩire hũni mũno theru, akĩamba mwena wa kĩraĩ gatũ, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, nyoni ũratatũ nĩ araukire, akiuma kũrĩ akĩicia igũrũ. Nĩakumania yothe, nĩakuma kuo, ũkĩgwĩkwo cirimania yothe. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩakuma mehia, na maĩ nĩamũtwathĩra. Amen. Rĩu nĩ tũkwenda nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Rĩu nĩ tũkwenda ũngĩ atũtongorie wĩtĩkio wa twana, na nĩ ngwĩciria naguo nĩ ũgwĩkĩrwo harĩa. Nũ ũgũtũtongoria? Ũka. Wĩtĩkio wa twana. Rĩu wĩtagwo atĩa? Brandon Lee. Uga mũno. Brandon Lee. Brandon Lee nĩwe ũgũtũtongoria wĩtĩkio wa twana. Haya, ũngĩkĩrwo harĩa nĩ wega, no nĩ njũĩ nĩ aũĩ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai. Reke tuge ithuothe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Baba wa Thank you. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Rĩu nĩ ngwenda ithuothe tũhoere ciana ici, tondũ ciana nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩa bata mũno, na ciana nĩ cia bata. Ta rora kana kau kangĩrora nai, ũrore mũndũ ũmwĩre we wĩ wa bata mũno. Ndũmuorote o mũguo mwĩre na we wĩ wa bata mũno. Na we wĩ wa bata mũno. Ciana nĩ cia bata mũno. Ta mũrore ngĩ ũmwĩre nawe ũrĩ kĩheo kĩega kuma kwĩ Ngai. Haya, ciana nĩ kĩheo kĩega kuma kwĩ Ngai. Tũkĩhoera ciana ici irĩ haha, ici ticio ciana ciothe iria tũkoragwo nacio mĩciĩ-inĩ itũ, nĩguo. Kũrĩ ingĩ itarĩ haha, ici no cia gũtũma tũririkane icio ingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũraga akaga gũtuĩka mwana na nyina. Ona ni mũtungatĩri ndĩ, ndĩrĩ o mwana wa Nyambura na Kaibararĩ.
ona hiana ũguo. Koguo gũtirĩ mwana ũkũraga agasizi gũtuĩka mwana wa nyina na kĩ na ithe. Na gũtirĩ koguo tũkĩhoera ciana, tũhoere ciana icio ingĩ citũ, kana irĩ macukuru, kana irĩ high school, kana irĩ university, kana irĩ mawĩra-inĩ, tũririkane. Tũkĩhoera ciana ici, tũririkane kũrĩ aciari aingĩ mũno marĩ thĩinĩ witũ na marĩ gwitũ mendaga kũgĩa ciana ta Hana ona ta Sara wa Ibrahimu matirĩ magĩa. Tũmaririkane, amwe mahota gũkorwo gũkũ ona tũmaririkane. Tũkĩhoera ciana, tũmenye ciana ituĩkaga ciana irĩ nda ya manyina. Koguo kũrĩ ingĩ irĩ nda ya manyina, na nĩ tũgũcihoera igĩaciarwo wega irĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ona ithuĩ ene tũrĩ ciana cia Ngai. Koguo tũkĩhoera ciana, tũririkane tũrĩ ciana cia kĩ? Cia Ngai. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩrĩa kĩa bata mũno, na nĩ ciana. Twaririkana ciana ici irĩ haha, twahoya ikũre ikĩnenehaga, ikĩũhegaga, ikĩendagwo nĩwe Ngai ona ithuĩ tũgĩciendaga. Tũma ituĩke cia gũthoma wega na gwĩka maũndũ mega, na igatuĩka ndungata cia bũrũri ũyũ. Ngai ithe witũ, nĩ kũrĩ ciana ingĩ itarĩ iraciarwo irĩ nda cia manyina, imwe ciahota gũkorwo gũkũ, irĩ ciahota gũkorwo mĩciĩ-inĩ, irĩ ciahota gũkorwo cietereirwo iciarwo mathibitarĩ, no tũgũcihoera na manyina mao ikũre wega na igaciarwo wega. Ngai ithe witũ, ririkana kũrĩ ciana ingĩ citũ nene cia mĩaka mĩingĩ 20, 30, 50, na no ciana citũ onacio ciĩrathime kũrĩa guothe marĩ. Na igũrũ rĩa maũndũ macio, ona ithuĩ Ngai tũrĩ ciana ciaku, ĩtĩkĩra gũtũrathima ũkĩrathima ciana ici. Ngai ithe witũ, nĩtwahoera arĩa matarĩ na ciana, arĩa mendaga kũgĩa ciana matarĩ maragĩa, reke ũmaringithie kĩruru gĩaku, reke magĩe ciana nĩgetha ituĩke gĩkeno kĩao. Maya mothe twahoya tũĩ watũigua, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Good my children. Goodbye. Wewe ni ukwenda kuhujia ũmũthĩ? Nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua mathoma ma ibuku rĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũtwarwo nĩ mũtungatĩri hau angĩ. Mwathani agocwo. Tũkwambĩrĩria na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, tũtanathiĩ mahunjio-inĩ, tũtanathiĩ mũhothi, nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie ũrĩa tũrĩkagĩrĩria. Na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani nĩ mũrakĩona gĩkĩrĩ haha, koguo twetereire acio marĩ na kũu marakiumagara, nĩgetha mahote kumagara, nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ ũhoro-inĩ ũcio wa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. Ndona andũ ta maceto, koguo rekei tũthiĩ na mbere na ũhoro wa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. Ngai ithe witũ, ũtũiguagĩra tha na ũtwendete mũno, twakũhoya na Roho waku mũtheru atĩ mahinda-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mahinda-inĩ maya twĩharĩrie kwamũkĩra gĩathĩ gĩkĩ kĩa irio cia Mwathani, ũtuĩke wa gũtũtheria, ũtuĩke wa gũtũrehe hakuhĩ nawe, na nĩgetha atĩ tũkĩamũkĩra gĩathĩ gĩkĩ kĩa irio cia Mwathani, mũgate ũyũ ona ndibei ĩno ituĩke cia gũtũguna thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, thĩinĩ wa maroho maitũ, thĩinĩ wa maũndũ maitũ, ituĩke cia gũtũririkanagia atĩ we nĩ watũkuĩrĩire ũkĩruta mwĩrĩ waku na ũkĩruta thakame yaku, nĩgetha tũgatũũra muoyo na tũkona muoyo wa tene na tene. Na rĩu twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rĩu o mũndũ
nĩ etĩkĩre gũthiĩ mbere ya Ngai, twĩthuthurie tuone kana kũrĩ kĩũndũ kĩratũrigica, tũmũrie atuohere, tũmũrie atũtherie, tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩathĩ gĩkĩ kĩa irio cia Mwathani. Rekei twĩke ũguo. Jesu oigire atĩrĩ, nĩ woherwo mehia maku. Gũtirĩ mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ngatuĩka wa kũmũingata. Ona niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩ wahoya nama, Ngai nĩagũtheria na nĩakuohera mehia maku. Rĩu koguo tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atuonirie na agĩtwatha, tũgeka o tũkĩmũririkanaga, tondũ we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩũka nĩkũndeithia kwĩrwo. Ũtukũ ũrĩa Mwathani Jesu akunyanĩirwo, nĩ oire mũgate ta ũyũ njoete, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩenyũra mũgate ũcio, akiuga, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũnenganĩrwo nĩ ũndũ wanyu, na ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩaga mũgate ũyũ. Ona no taguo irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩkombe kĩa thakame yakwa gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuagĩra, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa Jesu Kristo ona thakame yake. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩtũgũgũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa kũririkana atĩ we nĩ wambirwo mũtĩ igũrũ, ũkĩruta mwĩrĩ waku na ũgĩita thakame nĩgetha ithuĩ tũkoherwo mehia. Na rĩu Ngai ithe witũ, nĩ ndamũrania indo ici, ndibei ĩno ĩrĩ haha mbere yakwa, ona mũgate ũyũ ũrĩ haha mbere yakwa, ndacitigithania na mawĩra marĩa ingĩruta kana cianaruta irĩ gũkũ thĩ, nĩgetha ituĩke njĩtĩkĩrĩku cia kũruta igongona rĩrĩ. Na ndeka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rĩu nĩ ngũria, rĩu nĩ ngwenda kwĩra athuri mũthagathage ngoro cianyu tũkĩamũkĩra mwĩrĩ wa Jesu Kristo ona thakame yake. Mwĩrĩ wa Jesu Kristo arutire nĩ ũndũ waku, mwarĩ wa ithe witũ. Mwĩrĩ wa Jesu Kristo arutire nĩ ũndũ waku, mwarĩ wa ithe witũ. Jesu nĩ arutire mwĩrĩ wake nĩgetha ũkona muoyo, mũrũ wa ithe witũ. Jesu arutire mwĩrĩ wake nĩgetha ũkona muoyo, mũrũ wa ithe witũ. Ririkana Jesu arutire
mwĩrĩ wake nigetha ukona muoyo mwari wa ithe itu. Jesu nĩ arutire mwĩrĩ wake nigetha ukona muoyo. Jesu arutire muoyo wake nigetha ukona muoyo mũrũ wa ithe itu. Jesu arutire mwĩrĩ wake akiũragwo nigetha ukona muoyo mũrũ wa ithe itu. Jesu Kristo arutire mwĩrĩ wake nigetha ukona muoyo mũrũ wa ithe itu. Jesu Kristo arutire mwĩrĩ wake nigetha ona ni ngona muoyo. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene. Jesu aitire thakame nigetha ukagĩa muoyo. The blood of the Lord Jesus Christ was shed for you. Blood of Jesus Christ was shed for you. The blood of Jesus Christ was shed for you. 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 Mwishi wa mbani yona Jesu yake nire thakameo ona nie nayo kakoriwe yahota gutheria shwa yahota gutheria othe yahota gutheria gutheshwa ona nie ndavyo takoriwe yahota gutheria shwa inyandarwona roe roro rokiuma nguraro cia Jesu ndoire kumagia wendo wake igati naona ndakwa rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rĩu ndoire ngumagia wendo wake igatiga ona ndakwa narekia gũkua Ngai naga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ rũrĩmĩ rũrũ rwakira kamũinĩra igũrũ ndainĩra Jesu wega ngĩmũinagĩre wega ma rũrĩmĩ rũrũ rwakira kamũinĩra igũrũ
mwili wakwa wamehia. Jesu nĩandeire aumo tharaba-inĩ, akĩhe muoyo mwerũ na thirĩ wa mehia ũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, ona korwo ndĩkĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtũũrania mũheanagwo nĩwe, thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ, Jesũ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku, noyo ĩngĩtheria mehia, ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ wa Jesũ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Wega wakwa ndũigaine, gũtũma ngahonoka, kwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ wa Jesũ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ, ngainaga na gĩkeno kumia ũrĩa wangwĩrĩire. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, iyo thakame ya Jesũ, ĩtheragia mehia. Thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, iyo thakame ya Jesũ, ĩtheragia mehia. Nĩmũhote nĩ Jesũ, na hinya wa shaitani nĩmũhote nĩ hinya wothe, na hinya wa shaitani nĩmũhote nĩ Jesũ, arogoshwo Mwathani. Tũhoe.
Mwathani Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ o toguo twaina hinya wa Shaitani nĩ ũhotetwo. Na rĩu Ngai ithe witũ tũgũkũũria atĩ ũtũme tũririkanage wĩra mũnene watũrutĩire thĩinĩ wa mũtharaba-inĩ ũkĩambwo mũtĩ igũrũ ũgĩkua nĩ ũndũ witũ. Mwĩrĩ waku ũkĩheana ona thakame ĩgĩitwo nĩ ũndũ witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ thĩ gũtũkũũra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua maandĩko ma ibuku rĩa Ngai. Ithoma rĩa mbere nĩ kuma Danieli 3:16 and 17 by Elder Wambogo. Rĩa kerĩ nĩ Luka 10:25 and 27 by Elder Onesimus. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũthoma ithoma rĩa mbere kuma Danieli 3 mĩhari 16 and 17 na ĩkuuga atĩrĩ: Nao Shadraka na Meshaka na Abednego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, wee Nebukadinezaru, tũtibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ owe ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩegũtũhonokia moko-inĩ maku, wee mũthamaki witũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Niĩ njĩtagwo Elder Maina, ngenda Jesũ na ngahonoka. Rekei tũthome from Luke 10:25 to 27. Namba cia gũtara nĩ 1,182. Rekei tũthome hamwe. Na rĩrĩ, mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria, akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtagathira? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa? Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona gwĩciria gwaku guothe, na ningĩ enda mũndũ wa itũũra rĩanyu o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Amen. Tũkũthagathaga ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na kũina rwĩmbo namba 322 new 256 old. 322 new 256 old. Tũrũgame na igũrũ. Menyana na Jesũ mũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ũngĩmenya Jesũ nawe wamũmenya, wamũmenya ũkwendana nake mũna, ũkĩone mũthenya mwerũ wamenya Jesũ ũkĩone gĩkeno gĩake, kĩrathimo gĩake nakĩo, wone kĩranĩro gĩake, wamenya Jesũ nawe wamũmenya Jesũ.
wamemena na keki ukione dhasia kenyingi uoreni miaka yote na gekuono getigena wamenya Yesu inawe wamupenya Yesu wamupenya ukwenda nanda kekuna ukione muthenya mweru wamumenya Yesu ukimenye njĩra ciake nacio njĩra cia kwĩhakwo uheane ngumo yake wamenya Yesu inawe wamumenya Yesu wamumenya ukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamumenya Yesu. Rekei tũhoye. Mwathani Ngai ithe witũ, twoka mbere-inĩ yaku nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda gũtwĩra. Niĩ ndungata yaku ndirĩ hinya ndĩ mũhũthũ na meciria makwa timo meciria maku. Ngai ithe witũ ndakũhoya atĩ ũnyite mũgwate nĩgetha njarie kiugo gĩaku kĩrĩa ũkwenda njarie mũthenya ũyũ. Ndakũhoya ũnyite andũ aya othe mĩgwate nĩgetha metĩkĩre kũigua kiugo gĩaku, ũmatigithanie na maũndũ mangĩ ona meciria ma kũndũ kũngĩ rĩu tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na no ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Karai thĩ. Ndirĩ mũgeni tondũ ndĩrĩ mũtungatĩri wa parish ĩno ya Karatina, no nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo marĩ ageni kana nĩ arĩa mangĩkorwo mariganĩirwo, njĩtagwo Ndĩi wa Kaivararĩ na Nyambura, arĩa mathire kabere, arĩa matarĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na nĩguo ngũhoithĩtie ngoiga atĩrĩrĩ, gũtikũmanakania mũndũ nĩ wa mĩaka ĩigana, no atũũraga arĩ mwana wa aciari ake. Aciari ake mangĩkorwo marĩ a mĩaka 100 nake akorwo arĩ wa mĩaka 80, no mwana wa aciari kĩ acio ake. You never cease to be a child of your parent kinya rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno, ũgetagwo mũrũ wa ng'ania, mwarĩ wa ng'ania. Ngai noguo gũtariĩ rĩrĩa twamenyana nake thĩinĩ wa Johana 1:11-12 ĩkuuga atĩ atũheaga rũtha tũgatuĩka ciana cia Ngai. Atũhe rũtha twaciarwo rĩngĩ, twaciarwo na ũndũ wa Roho wa Ngai, tũtuĩkaga ciana cia Ngai kinya tũkoima thĩ ĩno, ona kinya tũgathiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtũũra nake matukũ matarĩ mũthia. Mũtungatĩri Maina anjĩra ũmũthĩ nĩrĩo ngũhunjia. Ndamũririe akwenda hunjie kĩ na thimu ya gũkũ nĩ ĩrĩkũ mahinda-inĩ maya. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, arenda njarie maũndũ merĩ: ũhoro wa ũrĩa mũkristiano abatiĩ gũikara, ũhoro wa ũrĩa mũkristiano abatiĩ gũikara, na ũrĩa mũkristiano abatiĩ gũcokia ngatho. Christian living and thanksgiving nĩguo tũraria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. No nĩgetha tũhote kwaria ũhoro ũcio wega, nĩ wega twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mũkristiano nũ? Who is a Christian? Na nĩgetha twĩcirie atĩrĩrĩ, twamba gũtaũkĩrwo mũkristiano nũ-rĩ, tũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, abatiĩ gũikara atĩa mũkristiano ũyũ tondũ nĩ twamũmenya. Kĩroko-inĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kiugũ kĩa ng'ombe, ũhoro ũrĩa mũkristiano abatiĩ gũikara, ũhoro ũrĩa mũkristiano abatiĩ gũikara, na ũrĩa mũkristiano abatiĩ gũcokia ngatho. Christian living and thanksgiving nĩguo tũraria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. No nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mũkristiano nũ? Who is a Christian? Na nĩgetha twĩcirie atĩrĩrĩ, twamba gũtaũkĩrwo mũkristiano nũ-rĩ, tũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, abatiĩ gũikara atĩa mũkristiano ũyũ tondũ nĩ twamũmenya. Kĩroko-inĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kiugũ kĩa ng'ombe,
Ũikaranie na ng'ombe, ũtihe thara, ũtihe irio iria ng'ombe irĩaga, ona ũngĩrũma tũirio twa ng'ombe tũnini, ndũngĩtuĩka ng'ombe. Nĩguo kana tiguo? Ndũngĩtuĩka ng'ombe nĩ ũndũ wa gũikarania na ng'ombe. Niĩ ndarĩ mũrĩithi wa ng'ombe cia baba, ndacirĩithagia forest, na mĩaka yothe rĩa ndarĩithagia ng'ombe, ndiahotire gũtuĩka ng'ombe, ona ndiahotire kwaria ta ng'ombe. Ũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ kiugũ kĩa njui cia ngũkũ, ũikaranie na njui cia ngũkũ, ona wĩke maũndũ marĩa njui ciĩkaga, ũrĩ mũndũ ũgũtigwo ũrĩ o mũndũ, ndũngĩtuĩka njui na ndũngĩtuĩka ngũkũ. Naguo ũguo noguo gũtariĩ. Ũngĩtũũra ũkaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, na ũikarage o hau ũikarĩte, na gũtikagĩe ũgarũrũku ona ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, ndũngĩtuĩka mũkristiano. Angĩkorwo aciari aku marĩ akristiano, marĩ atungatĩri, marĩ elders, nĩ mokaga kanitha, ndũngĩtuĩka mũkristiano. Ciana ciakwa itiatuĩkire akristiano tondũ ithe nĩ mũtungatĩri. Ũguo tiguo tũtuĩkaga akristiano. Ndamwĩra ndũngĩtuĩka mũkristiano tondũ nĩ ũkaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Wakwa kũrĩa Amerika, o mũkĩra wa barabara nĩ harĩ kanitha ĩrĩho, na nĩ yahingirwo hĩndĩ ya COVID. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũthiaga kanitha ĩrĩkũ. Ũngiumagara ũgĩkinya ta karĩ Ndũndũ, ũgakora ningĩ kanitha o ingĩ yahingirwo thĩinĩ wa COVID, na ndĩthiaga mũndũ. Rĩu nyũmba ĩyo ndĩngĩtwo nĩ kanitha tondũ ndĩrĩ na andũ a kanitha marathiĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio. Na nyũmba nyingĩ thĩinĩ wa nakũu ciarĩkia kumwo nĩ cigarũragwo, no ituĩke kĩrabu, no ituĩke bar, no ituĩke supermarket, no ndĩngĩtwo rĩngĩ yatuĩka ũguo atĩ nĩ kanitha. Harĩa bengi-inĩ ya Absa Karatina ĩrĩa yetagwo Barclays Bank, nĩ kwĩ hĩndĩ building iyo yothe yarĩ bengi, na arĩa twarĩ ayo na tũrĩ ayo twathiaga bengi building iyo yothe. No ũmũthĩ wathiĩ bengi nĩ yatinanirie gĩtuĩka kanyamũ kanini, barĩ wengi yothe nĩ supermarket ya kwendia nguo, gwĩciria nguo ici ngũrũ, we no ũmenye kũngĩra. Tondũ bengi ti nyũmba, bengi nĩ harĩa haigagwo mbeca, harĩa andũ matungatagĩrwo, maheagwo ũteithio wa bengi, services cia bengi. Koguo ndamwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kanitha ũyũ twakĩte mũthaka ũũ, ũngĩaga mũndũ no wendio ũhingwo ũtuĩke supermarket. Tondũ bothita ĩrĩa yatũteithagia harĩa Karatina nĩ yahingirwo ĩgĩtuĩka supermarket, ĩgĩakĩrwo supermarket. Nĩguo kana tiguo? Koguo rĩ, nĩgetha twarie ũhoro wa mũkristiano, nĩ tũbatiĩ kwĩyũria mũkristiano nũ. Mũkristiano twoiga atĩ nĩgetha wĩtwo mũndũ no ũciarirwo nĩ mũndũ nĩgetha wĩtwo kĩ? Mũtumia ũmwe na harĩa Karandi, tondũ atimia na ti kũmũcambia, kũrĩ rĩmwe mwĩtaga ciana ciugo njũru mũno, andũ ndandĩkĩte kũnjakĩra manjĩrire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe, gwĩ kana karatũkenirie mũno Karandi, tondũ nyina aranereire hau akĩiguagwo, we ng'ombe ĩno ũka. Ako kana kanini gaka irĩtu gakĩmwĩra, mami niĩ ndirĩ ng'ombe, niĩ ndĩ gacaũ. Niĩ mami ndirĩ ng'ombe, niĩ ndĩ kĩ?
ndĩ gacaũ tondũ kana nĩ kerorire gakĩona ko nĩ kana na twana twa ng'ombe twĩtagwo kĩ. Koguo rĩ gatiamũtaũkĩire kũmwĩra we mami nĩwe ng'ombe no niĩ ndĩ gacaũ gaku. Koguo handũ ha kũnjĩtaga ng'ombe ũnjĩtage kĩ? Ũnjĩtage gacaũ. Gacaũ gaka ũkana gũkũ nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke mwega. Koguo ng'ombe ciaraga gacaũ, ngũkũ ciaraga gacui, ngũrwe ciaraga ngũrwe. Na ithuĩ twoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Tũtituĩkaga akristiano. Ngwĩciria ndĩramũruta doctrine nditũ hanini tondũ I am a teaching elder na ndĩrĩ mwarimũ by profession. Koguo mwarimũ nĩ athii arutani mekuo. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkuuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtuĩke akristiano no tũciarirwo nĩ ũkristiano. Ũrĩa ũciarithagia ũkristiano nĩ Jesu Kristo. Ũngĩciarwo thĩinĩ wa Jesu Kristo na roho-rĩ, ũngĩciarwo thĩinĩ wa Ngai na roho-rĩ, no ũtuĩke mũkristiano. Tondũ metirwo akristiano rĩa mbere thĩinĩ wa mũciĩ wa Antioch rĩrĩa monirwo behave ta ũrĩa Kristo behaveaga, mareka ta ũrĩa Jesu Kristo ũrĩa metanagio nake areka, magĩtwo akristiano. Nĩkĩo hau tũiga thĩinĩ wa John 1:11-12 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake akĩmahe rũtha arĩa mamwĩtĩkĩrire matuĩke ciana cia Ngai. Yani magĩciarwo thĩinĩ wa kĩroho magĩtuĩka ciana cia Ngai. Atumia arĩa marĩ haha na nĩ aciari, na nĩ wega tondũ tũrĩ na ndagĩtarĩ gũkũ, tũrĩ na ndagĩtarĩ gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mwana atuĩkaga mwana rĩrĩa oneka nĩ mwana thĩinĩ wa nda ya nyina. Mũthenya wa mbere rĩrĩa itumbĩ yanyitana na hinya wa mũndũrũme thĩinĩ wa nda ya mũtumia agatuĩka conceived, rũgendo rwa mwana rwambagĩrĩria mũthenya ũcio. Na rĩu mwana nĩ atũraga thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya nyina, thĩinĩ wa umbu ya nyina, agaikara mĩeri 9, agakorwo nĩ amacua na aheagwo irio thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya nyina. He or she gets all the nutrients in that womb, na ndangĩciarwo atakinyĩte, na angĩkorwo ndarona nutrients iria ciagĩrĩire, no aciarwo atarĩ mwana wĩna ũgima wa mwĩrĩ, arĩ na deficiency. Ĩyo nĩyo incubation ya mwana, nĩyo incubator. Na andũ arĩa na ithuĩ tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ndĩrenda kũmũmenyithia, kanitha nĩ ũtuĩkaga incubator, nĩ ũtuĩkaga womb ya kũrera andũ nĩgetha mamenyane na Ngai wao. Mwathani agocwo. Ũgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha ũheo irio cia kĩroho iria ũtangĩherwo na kũu mũciĩ, iria ũtangĩhereka kũndũ kũngĩ. Ũgoka gũkũ ũkarĩithio wega kĩroho, ũgakũra, na waigua kiugo kĩa Ngai. Mũini wa rwĩmbo akiuga, waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai, honokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Ũgagĩtuĩra thĩinĩ wa nda ya kanitha, ũgathiaga ngwatanĩro ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no kũrerwo ũrarerwo, no mũthenya ũmwe-rĩ, no nginyagia ũciarwo nĩgetha wĩrwo ũrĩ mũkristiano. Ũtaciarĩtwo ona ũngĩkĩrwo magongona marĩa mothe ũngĩkĩrwo, ndũngĩtuĩka mũkristiano. Mwahota kũigua ta ndĩramũruta gĩthomo kĩnene, no ndũngĩtuĩka mũkristiano nĩ ũndũ wa kũrĩa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. No ndũngĩtuĩka mũkristiano
nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũthuri wa kanitha, no ndũngĩtuĩka mũkristiano nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũtungatĩri tani. You don't qualify to be a Christian. Tondũ kũrĩa ndũraga nĩ kũrĩ atungatĩri aingĩ matarĩ ahonoku a Presbyterian na a ndini ingĩ, na nĩ marũngamaga mbere ya Ngai, na nĩ marĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno. Nĩ mathiĩte universities, nĩ mathiĩte seminary, nĩ mathomete gĩthomo kĩa ũhoro wa Ngai, marĩ na ũũgĩ wa gĩthomo kĩa Ngai, no matikoragwo na Ngai thĩinĩ wao. Mwathani agocwo. Ngwenda gũkwĩra ũguo nĩ tondũ nĩkuo ndũraga, nĩ tondũ mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku thĩinĩ wa Presbyterian Church of USA nĩ twacirire gĩcira kĩnene mũno kĩrĩa moigĩte atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũkinyĩte handũ andũ makaingĩha na makagarũrĩra ũrĩa mekaga, mĩkĩre yao, socialization yao, andũ nĩ magarũrĩire. Na rĩu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ nyũmba ya Ngai na they are practicing homosexuals and lesbians. Makiuga tondũ tũrĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkwanjĩrĩria kwamũra atungatĩri arĩa marĩ gay na homosexuals. Na Makibũti ndarĩ kuo na nĩ ndathiaga mĩcemanio, but shame on them, tondũ nĩ mabũtire makiuga nĩ makinya majority ya kũbũti mamũrage atumia angĩ, arũme homosexuals. Ngwĩciria Gĩkũyũ hatina Gĩkũyũ kĩega gĩa kiuga ngĩ na kuga homosexuals, no andũ nĩ mathomire, nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩa. Nĩ mũthuri akanyitanaga na mũthuri ũngĩ akoiga ũmwe agatuĩka mũtumia wake kana mũka wake, athuri erĩ. Nĩ atumia erĩ makanyitana, ũmwe agatuĩka atĩ nĩwe mũthuri wake kana na ũrĩa ũngĩ nĩ mũka wake, atumia erĩ. Ngwĩciria hau rĩu nĩ ndataũra wega what I mean, ũrĩa maugire na ũrĩa matuire. Na rĩrĩa rĩothe mathiaga thĩinĩ wa kanitha matariĩ ũguo, makiuga mamũrĩrwo atungatĩri a mũthemba ũcio, koguo nĩ kũrĩ na atungatĩri a mũthemba ũcio thĩinĩ wa Amerika arĩa matungataga andũ. Now the big question is, andũ acio nĩ akristiano? I'm asking you the question. Andũ acio nĩ akristiano? Nĩ matuĩkĩte akristiano nĩ ũndũ wa gũka nyũmba ya Ngai? Nĩ matuĩkĩte akristiano nĩ tondũ wa gũtuĩka atungatĩri? Nĩ matuĩkĩte akristiano tondũ ona acio gay practicing na homosexuals nĩ athuri a kanitha? Nĩ matuĩkĩte akristiano nĩ ũndũ wa gũtuĩka athuri a kanitha? So you cannot be, ndũngĩtuĩka mũkristiano nĩ ũndũ wa marũngo marĩa andũ maheanaga, magakũbatithia wĩ mũthuri wa kanitha, magakũbatithia ũrĩ mũtungatĩri, magakũbatithia wĩ deacon. You can never be a Christian ũtaciarĩtwo rĩngĩ. The Bible is clear. Ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩguo rĩroiga, ũterire wĩtĩkĩre Jesu Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia waku, ndũngĩtuĩka mũkristiano. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ nĩ twanahĩngĩca andũ nĩ kũmatua akristiano matarĩ akristiano. Nĩ kanitha-inĩ ũyũ witũ nĩ twanatua andũ tũkoiga nĩ twamatua akristiano, na o ene thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ magũtwĩra na kanua kao atĩ nĩ matuĩka akristiano, na tũkamabatithia na evangelist akamaruta. Rĩrĩa mũrĩũrio nĩ mũtungatĩri ciũria mugage oĩ ta gĩtiro rĩa kwaina gũgĩtiro nĩ gwĩtĩkio gĩakũyũ gĩgeka atĩa. Ona nĩ kũrĩ nyĩmbo imwe cinagwo ta gĩtiro, ũrĩa ũrakũyoiga ciangĩ magetĩkia. Rũtirĩ rwĩmbo rũu hinya, tondũ mũkwĩrwo o mũcokie kĩ o ũguo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ atungatĩri nĩ tũhĩngĩcaga andũ. Thĩinĩ wa kanitha ĩno hakuhĩ njuge ndaciarĩirio yo, na githĩ mũtirona ndĩ mũtungatĩri wa mĩaka 75? No ngĩkorwo itoĩ ũndũ
njikare guku honoke miaka 20 na nginyie hau na thomere utungatiri na ndiramenya undu ni ndiramenya undu rekei ndimwire ungikona buku ino ya mahoya urute page 42 yandikitwo kibatithio kia andu agima tondu ciana itimenyaga no andu agima makibatithio ri nie ndabatithio 1965 ndi mundu mugima ndoririo ciuria ici ndigũthoma ciothe. Namba 1 nĩ watua rĩngĩ atĩ nĩ ũrĩraga gacaitani na mohoro maku mothe ona ũtiganage na maũndũ mothe mataiguaine na ũhoro wa Ngai. Evangelist arĩte ciana ciothe mũkoiga akorwo nĩ mũkwenda kũbatithio. Nĩ mwaigua kĩũria kĩrĩa moririo inyuĩ abatithia kũrĩ andũ matarĩ abatithia gũkũ. Ndũĩ no ndĩkĩmabatithie tondũ nĩ mũĩ ndendete kũbatithania no ngingĩringĩrĩrio ndeherwo andũ mabatithio ona rĩu ndingĩmabatithia na maĩ manini ndingĩmatwara Ragati harĩa ũgĩthiĩ thibitarĩ. Ũngĩigua ũtũire gũkũ mĩaka ĩyo yothe ona ndĩna nguo ici na nĩ ũkwenda kũbatithio tondũ ndingĩbutwo nĩ kanitha ĩno na ũcokie kiuria kĩu ngũgũtwara Ragati ngũikie maĩ-inĩ na ngũrute tondũ na nĩ ndabatithirio na maĩ maingĩ. Nĩ mwaigua kĩũria kĩu mwacokirie. Kĩrĩa kĩngĩ kĩa namba 5 ndigũthoma ciothe rĩ woririe atĩrĩrĩ nĩ ũhete Jesu Kristo ngoro yaku yothe ti nuthu ti kuota ti 1/8 nĩ ũhete Jesu Kristo ngoro yaku yothe ũkamũtua mũhonokia waku na mwathani waku na nĩ ũrĩkaga ũguo matukũ mothe marĩa ũgũtũũra muoyo waku. Nĩguo woririo ũkĩbatithio no tondũ nĩ twarutĩtwo tũtikoige atĩa worio kana nĩ ũhete Jesu Kristo muoyo waku atuĩke mũhonokia na mwathani waku mwaigire atĩa mwarutĩtwo muge nĩguo. Tũtihinyagĩrĩria kwĩra ciana ici tũtihinyagĩrĩria kwĩra andũ aya marabatithio atĩ matikaine ta gĩtigiro nĩ metĩkie Jesu Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia wa mĩoyo yao. Na nĩ ndatũrire ũguo ndĩmũbatithie Christopher kuma 1965 o nginyagia mweri 14 wa 10 1970 rĩrĩa ndarĩ Nyeri High School ngĩigua ndorio kana nĩ ngwenda njĩtĩkĩre Jesu Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia wakwa thĩinĩ wa kĩhunjio thĩinĩ wa ngwatanĩro twarĩ ngiuga nĩ ndamwĩtĩkĩra. But all those other years ndatũũraga henanagia no maybe ti mahĩtia makwa nĩ harĩa twoimĩrĩire. Wĩinagwo atĩa harĩa moimĩrĩire kũrĩ hĩndĩ tumagĩrĩra thĩinĩ wa kĩrathi tũkarutwo tugage ndeto harĩa twoimĩrĩire tũtierirwo nama mũtĩ wa gatano nĩ ũhonoke please honoka waga kũhonoka ndigũkũbatithia ũkũbatithia nĩkĩ na ibuku rĩrĩ nĩ rĩngirĩtie batithia andũ matanoiga no nginyagia nĩ maringĩrĩire moiga matanoiga bwana Njaga ndingĩmabatithia rĩu nĩ ndatiga kũmabatithia. Mũndũ wothe ũtahonokete mũthiĩ mũmere mũtungatĩri njĩra aroigire andũ agima ũtahonokete ndigũcoka kũmũbatithia na gũtirĩ kũndũ mũkũndwara. Mwahota kuga batithagia ciana ciothe ingĩũka no batithie tondũ itiũĩ kũhonoka nĩ kĩĩ nĩ ikoragwo ciũĩ ciagimaranĩrwo ciĩragwo atĩ nĩ wetĩkĩra mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtĩirwo nĩ mũciari waku makoiga na makarutwo mĩhĩtwa ĩyo nĩ ĩrĩkũ no ũmwe nĩ mwĩhĩtwa wa gatano. Ndĩrerirwo atĩ njuge ũhoro wa kĩndũ thanksgiving. Rĩrĩa athuri moiga kũrutanwo thanksgiving rĩ mwendaga andũ merwo atĩa ende kũu ngoro-inĩ cianyu marute indo. Thanksgiving ti kũruta indo andũ mabatiĩ kũrutaga indo ciao matuĩka akristiano na kwĩendera kwao
na kwĩniinũkia makĩruta indo ciao nĩgetha itungate Ngai. Mwathani agocwo. Koguo ria rĩ thanksgiving ti kũruta indo. Itigage gũtindĩkĩrĩria andũ nĩ kũruta indo, nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Thanksgiving nĩ gũcokeria Ngai ngatho, na tũcokagia ngatho rĩmwe na indo citũ na kwĩendera. Koguo thanksgiving nĩ gũcokeria Ngai kĩ? Ũracokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ marĩa agwĩkĩire. Nĩ mũrona nĩ ndũngia haha. Ndibatiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjiga thĩ ĩno mĩaka 75. Ndibataire kũmũcokeria ngatho. Ndibataire gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ndibataire gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanua kanene ona gũtangĩrĩ loudspeaker no mũigua ũrĩa ndĩroiga. Ndibataire gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe magũrũ mega ma ndwaraga mĩaka yothe 75. Ndubataire gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe maitho mega na ndũrĩ mũtumumu mũthenya wa ũmũthĩ. Ndubatiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe matũ atĩ nĩ ũranjigua na kũrĩ andũ aingĩ mataraigua. Ndubatiĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ ndũrĩ mũcarĩ ũmũthĩ na nĩ mwaigua nĩ twanĩrĩrwo. Kũrĩ andũ marĩ mũcarĩ ona mũtumia wa my brother arĩ mũcarĩ as we talk. Ndubatiĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ agũtaranĩirie na arĩa marĩ muoyo. Ndubatiĩ kũmwĩra thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kũndananĩria na arĩa marĩ muoyo. Ndubatiĩ gũcokeria Ngai ngatho mũtumia ũyũ tondũ ndwakuire ũgĩciara. Tata akuire agĩciara. Tene mũno mĩaka mĩingĩ ndĩ mũnini. Na kũrĩa ndima-inĩ tata wetagwo Rehab aciarire mwana nowe agĩkua. Agĩka atĩa? Koguo ndubatiĩ gũcokeria Ngai ngatho akũhete ciana icio ciothe nacio na ndwakuire. Ndubatiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe ciana na kũrĩ angĩ matũũraga acio ndahoera na mamũkĩre kĩrathimo arĩa Ngai atĩ Ngai amahe ciana tondũ nĩ matũũraga mahoyaga. Nĩ ndambararia moko na igũrũ na ndoiga maheo ciana. Ndubatiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe mwana ũcio wĩtaga ng'ombe. Ndubatiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ macio agwĩkĩte thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hatirĩ mũndũ haha, reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Kinya yo ndaya marĩ haha onani, gũtirĩ mũndũ ũrutaga mbeca ciake ciothe bengi agoka kũrehe kanitha-inĩ. The truth of the matter nĩ atĩ ona iria tũkũruta tũtireninũkia. Na akorwo ti ũguo mũnjĩre bore Wainaina arĩkia kũhotha. Mũnjĩre nĩ mũbore no agũkorwo na ingĩ thĩinĩ wa kĩbeti. Tũtirutaga ciothe iria tũhetwo, tũrutaga imwe cia iria twĩkĩte atĩa. Twacokeria Ngai ngatho to kiumia kĩu. I want you to thank God each and every day rĩrĩa ũkũhihia ũguo ũrahuhia. Tondũ kũrĩ andũ maraheo rĩera as we speak thĩinĩ wa thibitarĩ. Ũmũcokerie ngatho. Ndoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũkristiano na ndirĩ na apology. I have no apology to make. But you become a Christian when you receive the Lord Jesus Christ to be your Lord and your Savior. Utuĩkaga mũkristiano wamũkĩra Jesu Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia waku. Na ndirĩ nacore nguga nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩrĩo tuĩkaga mũkristiano. Aya angĩ matũũraga, aya angĩ tũtũũraga thĩinĩ wa nda cia manyina. Na nĩwe ndagĩtarĩ Maina mũrata wakwa. Mũtumia angĩkĩria mĩeri 9 akinya wa 10 kana akĩria mũno no nginya ekwo cesarean section athĩnjwo nda mwana ũcio arutwo tondũ ndangĩikara mĩaka 2 ta wa njogu. Ndio njogu cikaraga mĩaka 100 irĩ nda ya nyina. Hau mũtikanjũrie no njũrie ngũgũ twarĩkia kuma haha. Nĩ gũthĩnjwo mathĩnjagwo nĩgetha mwana eke atĩa.
na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tũrĩũkaga each and every day, nĩ tũrĩkoragwo kanitha ũyũ na makanitha marĩa mangĩ. No thikĩrĩriai mũigue, it is appointed for woman to die once, and after that comes the judgment. Nĩ kwĩranĩtwo thĩinĩ wa Ngai na ũmbĩre wa Ngai atĩ no nginyagia mũthenya ũmwe tũgakua. Mũthenya ũmwe no nginya tũgeka atĩa? Na nĩ kũrĩ andũ magekwo Caesarean section, matũũraga nyũmba ya Ngai, marĩ athuri a kanitha, marĩ deacons, marĩ everybody, marĩ atungatĩri. Tacho ndamwĩra gwitũ America, arĩa marĩ gay na homosexual matũũraga thĩinĩ wa ihu rĩa nda ya kanitha, matũũraga thĩinĩ wa ihu rĩa ngwatanĩro yarĩ na rĩa thĩ witũ, matũũraga thĩinĩ wa ihu rĩa mũini ũrĩa mũnene mũkaru thĩinĩ wa igongona. No rĩrĩ magũikara marĩa mĩaka ĩyo mokaga, magaikara marĩa mĩaka ĩyo yũkaga, magakinyia mũthenya, the appointed day of the Lord, ũrĩa Ngai atuĩte, akamafathũra thĩinĩ wa kanitha, akamaciarithia na Caesarean section, magaikio kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa thĩ ĩyo ĩngĩ. No nĩ matũũraga kanitha-inĩ, no tondũ matirĩ metĩkĩra gũciarwo, nĩ gũciarwo magaciarithio kĩa hinya nĩ Ngai. Amoe marĩa ũguo matariĩ mathiĩ magacire kũrĩa kwĩragwo cira wa Ngai ndũrĩ mũgarũri. Nĩ mũranjigua? Matũũraga kanitha-inĩ, matũũraga marĩ atungatĩri, matũũraga marĩ elder, matũũraga mahetwo itĩ nene, nĩo maikaraga mbere tani na haha. No atĩrĩrĩ, matirĩ mamenyana na Mwathani Ngai wao. They have a form of godliness, but they deny the power thereof. Nĩ makarutwo gũkũ thĩ ĩno na Caesarean section spiritually, mathiĩ kũrĩa magathiĩ matamenyanĩte na Mwathani wao. Tũthomire atĩrĩrĩ, anake atatũ marĩ thĩinĩ wa Babylon nĩ matahĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai iria kũrĩa ũngĩrĩthoma hatirĩ expressly na kiugo Jesu Kristo atĩ etĩkĩre Jesu Kristo atuĩke Mwathani wao. No nĩ harĩ kiugo gĩa gwĩtĩkĩra na kũmenyana na Ngai ũrĩa wa ma. Shadrach, Meshach and Abednego marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Babylon, marĩ ngombo kũu marĩ, nĩ mamenyanĩte na Ngai wao. To gũikara maikaraga Babylon, no nĩ mamenyanĩte na Ngai wao. Na mamenyana na Ngai wao, mũthamaki akĩanĩrĩra akiuga nĩ gũkũmbwo mũhianano, na mũndũ wothe ũtakũũhoya nĩ agatuĩrwo gũcinwo na mwaki mũingĩ. No nĩ marũngarĩ makiuga, reke mũthamaki ũyũ, Your Majesty, Your Honor, let us tell you one thing. Mũhianano nĩ ũrathondekire, ona thũ citũ nĩ iratũcuka kũrĩ we tũtihoyaga. No reke tũkwĩre, ithuĩ tũtingĩinamĩrĩra we tũkũhoe, na tũtikainamĩrĩra mũhianano ũcio ũrathondekire. Na angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire, our God will rescue us from you. Ngai witũ nĩ agatũkũra, nĩ agatũteithia kuma kũrĩ we. Na angĩkorwo ndagatũteithia, ona rĩo tũtigakũinamĩrĩra. The problem we have in this nation is because we cannot stand firm as Christians. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo mũingĩ mũno gũkũ bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga ta mũkristiano. Nĩ tondũ nĩ twathahirie kĩgongona gĩkĩ. Twetereire campaign ĩkinye tũkĩhe ateti matũrĩre mbeca. Twendagia nyũmba ya Ngai, twendagia kĩgongona kĩa Ngai mbeca, tukahenio. Experts in lies, they stand here na manarũgama haha makoiga maũndũ manene marĩa magwĩka. They graduate from bachelors to masters to doctors of liars. Nĩ tondũ nĩ twagire kũmenyana na Ngai witũ. Na ibuku rĩa Ngai rĩkoiga, those who know their God will do exploits. Andũ arĩa mamenyanĩte na Ngai wao magekaga maũndũ manene.
mwathani agocwo ungimenyana na Jesu guka kanitha gutionanagia urume waku gutionanagia urume wako na Ngai wakwa ni kumenyana nake ki mwathani Jesu Kristo. We are the majority tukiuga Christians are the majority in this nation of Kenya. A Kristiano aria mabatithirio na mutu wa gatano thiini wa kanitha ni ithu tuli aingi 80% thiini wa bururi uyu. Why are we crying day in day out? Turarira niki ati maundu matiratuika mega? Twathurire u atuike muthamaki witu. I am asking a question. Twamahire miti niki? Twamahire miti tondu twametikiririe moke haha moige uria maria magituhenia magitwira uria maria Ngai. That's why we are carrying all these problems, because we didn't have a spirit of divination. Tutiageire na roho wa gututaurira ni atuthuraga. Weciria roho ni achukire thiini wakwa, and I must speak. Tutiageire na roho wa gututaurira aria tuthuraga. Korwo Ngai ni aikurukite thiini witu na thiini waku tutingiteaga mite itu tondu Ngai ni agitwonagia uria tuguthura. But they come here having a form of godliness, but they have nothing in them. Mokaga haha mehubete njũa cia mbũri no thĩinĩ wao mahiana njũi. Mathuragwo elders a kanitha mehubĩte rũa rwa mbũri no thĩinĩ wao kwahoteka gũkuĩtwe njũi. Mekagĩra nguo ya atungatĩri ta ũũ, twĩkagĩra nguo ya atungatĩri ta ũũ, no tũngĩkorwo tũtirĩ tũramenyana na Jesu no kumukoni turamukoni na kiugo kia Ngai. We are not talking the truth. It is time. This is the time that we must call the name of the Lord so that he can come down and be our God. This is the time. Mani mahinda maria ngurugama ta Joshua ngiuga atiriri, choose ye this day whom you shall serve. Thurai umuthi no mugutungata, kana nĩ Ngai mũgũtungata kana nĩ ngai icio ingĩ. No niĩ na nyũmba yakwa, Joshua akiuga, tũgũtũrĩra Jehova. Twathoma ibuku New Testament iratwĩra atĩrĩrĩ, maathani merĩ marĩa ma bata Jesu akĩũrio. Oigire rĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, love your God with all your heart. Mwende Ngai na ngoro yaku yothe na maũndũ maku mothe. Na rĩa kerĩ no tarĩo, enda mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wendete we mwene. Ko nĩ twendete Ngai, I wish nĩ twendete Ngai na ngoro citũ ciothe na maũndũ maitũ mothe. Mathĩna macio maingĩ tũtũngaga tũtingĩrĩ namo tondũ Ngai atonya thĩinĩ witũ nĩ arĩtũkaga wa gũtũthondekera. Ndiroiga tũtirĩkoragwo na mathĩna, no, far from that. Nĩ tũkoragwo na mathĩna no tũrĩ matoragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tondu arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩgĩaga ihuhũkanio thĩinĩ wa meri, no tondu akomete thĩinĩ wa meri, no tondu aikaire thĩinĩ wa meri, nĩ tũrĩmwĩtaga tũkamwĩra, kaĩ Ngai ũtaramaka? Don't you mind? Mathĩna maya mothe manyingĩra ũyũ, ma ciana, ma mũthuri, ma mbia, ma ndũi, ma neighbors. Don't you mind? Ndũraga ndĩ mũrwaru, kaĩ ũtangĩhutia tu Ngai tondu nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Don't you mind? Mũkristiano nĩ ũcio wĩtĩkagĩra Jesu akatwaranaga nake. Go with me Lord, be Emmanuel. Agatuĩka Emmanuel thĩinĩ witũ. Ũcio nĩwe mũkristiano wa gũtooria thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Nũcio nĩwe tũcokagĩria ngatho tona mbeca, wokĩra kĩroko ũkamwĩra thank you God, nĩ wega Ngai nĩ wanjũkĩria. Wakinyũkia ikinya rĩmwe ũkera nĩ wega Ngai tondũ magũrũ maya makwa na mbaru makwa matirĩ maraharagana, magagũkuua. Nĩ wega Ngai tondũ ndĩratuĩka mũtumumu ka gĩtaigua.
This is the God. Uyu niwe Ngai uria ndiramwirira. Na kiria githukitie ni ithugwithahia. Tugatuika ciana cia Ngai. No tatuika ciana cia Ngai tukebihivaga ta ciana cia nyoka. Ndoi ungikambia gukuruma uguo ukinyogondaga ona uri mundu no tuge ni nyoka ya mundu. Ungiambiria guthii uria nyoka ithiaga ri thito tuge ni nyoka ya mundu. Rekei tutige kwinyogonda ciana cia Ngai. Rekei tutige kwinyogonda ta nyoka. Rekei turungame wega tukimenyaga we belong to the everlasting mighty God. Hatiri ungi wi iguru ria baba witu. Hatiri ungi ira mundu ucio hatiri ungi. Tuli a Ngai uria mwena indo ciothe. Tuli a Ngai uria tuhotanagira. Tuli a Ngai tuli ciana cia Ngai. Mwathani agocwo. Mwana wa His Excellency Ruto koigua ndiraiguire story no ni kuga ndiroiga tondu ni andu mararagia publicly otoguo ati ciana ciake imweri na mabathi manene mathia kuma na kuu ongataro Ngai magathie Nairobi na gutire mundu maragiria. Why not? Tondu bathi iyo ona ngikotio ona ngingi gia bara ero ni ya tata wa Ruto ndinginyitwo ni muborithi. No na ithu tuli ciana cia Ngai ri. You know, reke ndike tondu ndahota gutinda haha ngimwira benefits cia mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai tani ni muranyona ngiumagara haha na ngari iri yakwa iri haria tiga kumirora ati ti Prado njitagia escort ya raika manangire kuma mwena uyu kinya mwena uri ungi na mbere na thutha na ngathiurukiria na thakame ya Jesu. I am a big man. Hatire mundu ungihutia ona borithi ngeigora barabara cianungamia ndiciroraga ngatheka ngoria no murarungamia. What do you think you are? Ate mwamberia kunjigirira left right gicicio gitirona tairi ni thiru. Who are you? What do you think you are? I am a child of the living God. Ndukana thinie. I belong to God. Niguo bati kwirungamia witinguria wega wamenya wi wa Ngai uria uturaga muoyo. Wamenya wi wa Ngai uria ungirungamia riua uria ungirungamia mbura uria ungiura mbura andu acio ngethe mari maturiria mbura. Ni Ngai witu ni baba witu aba baba witu ni we uri gitiini. Baba waku ni we uri gitiini. Muthenya umwe ndege-ini bururi wa Amsterdam town ya Amsterdam ndorete America ni andu ni mathiagira checkpoint na nginenganira passport yakwa nigetha kiroro nyingire ndege yengi ya kuma Amsterdam kinya America. Marora ri na no gwe kiandikitwo kimo muthi ri makiona church minister aroro na church ministry akijuria what kind of ministry are you heading? Gimwira I am heading the ministry of spiritual affairs. I am a cabinet secretary of spiritual affairs. Geoyo gitwarwo kwa muhaini wa dignitary andu aria anene matahutikaga ngihituka ngithie ndege. Because I am a cabinet secretary. Niye ndirathi ku His Excellency Ruto ndimwire ati gitikia gia cabinet secretary. I am already a spiritual cabinet secretary. Why do you think igwenda kiu kingi ya thino? Ona ngeno kuga kana njitikire no ndirona ta ingitikira. I am still higher than all the cabinet secretaries of this Kenya. It is on TV. Diloiga mundu wa Ngai, a prophet of God, is higher than the worldly cabinet. Tugirungama wega. Nivi tubati kumaheaga the final prophetic word tukoiga Ngai wakwa aroiga atiriri. Tikiriria munene uyu. Ngai wakwa aroiga atiriri. You cannot continue to oppress his children because
God is the God of the oppressed. Ngai nĩ Ngai wa arĩa mahinyĩrĩirio. Ngai aiguaga arĩa mahinyĩrĩirio. Ngai aiguaga arĩa mahinyĩrĩirio. Na nĩ athengagia arĩa metũganĩrĩria. Akamatwara gĩthaka-inĩ makarĩe nyeki ta Nebukadneza. Arĩa me ambararagia, he harbors them. Gwenda kũrĩkia na kuuga atĩrĩrĩ, it is awful, nĩ kĩndũ kĩnene mũno kũnyarirwo nĩ Jehova. Na nĩ kĩndũ kĩnene mũno kũhithwo nĩ Jehova ũrĩ mwana wake agakũiga rungu rwake. Nĩ kĩndũ kĩnene mũno. So I am challenging you today. Mũtikoime nyũmba ĩno o ũrĩa mũkire. Andũ aitũ, kũrĩ mũndũ wanetwo, ndikwenda kuga wa mũnyoro, no rĩgagĩũka kanua-inĩ. Kũrĩ mũndũ wanetwo State House, wĩrwo ĩna invitation, mũnjĩre wega, agacoka atarĩ kĩndũ mũhuko. Hello? Andũ arĩa metagwo kũrĩa State House rĩ, andũ arĩa magakorwo makĩrangĩra gũka gũkũ kwa His Excellency rĩ, nĩ matigagwo matarĩ kĩndũ mũhuko. Na inyuĩ mumaga kanitha-inĩ mũtarathimĩtwo nĩ Ngai nĩkĩ? Why do you have? Ũke ũte mathaa maku na ninde mathaa makwa. Tume nyũmba ya Ngai tũtamwĩrĩte tũnengere kĩndũ kĩrĩa anengagĩra ciana ciake. Why is that? Rũgamai. I want to declare that you are a child of God. I want to declare and decree that your father is God. Angĩkorwo nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte. Na angĩkorwo nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte nĩ ũbatiĩ kũrĩa matunda ma ũthamaki ũrĩ mwana wa mũthamaki. Nĩ ũbatiĩ kũrĩa matunda. Gũtirĩ mwana wa mũthamaki ũtarĩaga matunda ma ithe mũthamaki. Nĩ ũbatiĩ kũrĩa matunda make. Na ndũngĩgĩtũra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki ũrĩ o mũrwaru na ndwĩraga baba akũhonie na nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene wa mandagĩtarĩ arĩa angĩ. Na ndũngĩgĩtũra nyũmba ya mũthamaki ũtakũmwĩra akũnyite na guoko gwake akũhotanĩre. Ndũngĩtũra na wonje ũcio ũtũraga. Ndũngĩtũra na thĩna ũcio ũtũraga naguo. Tondũ wĩ wa mũthamaki. Nĩthiĩ mwĩra ndĩ cabinet secretary wa matu-inĩ. I am a secretary wa matu-inĩ. O na wore mwana wa Ngai. You are a prince. You are a princess spiritually wa nyũmba ya Ngai. Reke itoe. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa wĩ nakĩo kĩrĩa ũrenda kuma kũrĩ baba. Baba wako nowe baba waku. Ndũkũnengera mahoya maku ngũtwarĩre kũrĩ baba guo. Akorwo nĩ mũmenyaine yake. If you know you are God, you are going to take your prayers to God directly from you. Mwathani agocwo. Rĩu tũgũthiĩ kũhoya ũnengere Ngai marĩa maragũtanga tondũ nĩ thoguo. Niĩ ti nĩ thoguo. Niĩ ndĩ mũtungatĩri waku. Na rekei rĩu tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, ndĩ haha nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku ngĩkũgoca tondũ wĩ Ngai witũ. Rora ciana ciaku. Na rĩu mũndũ ũrenda ibataro rĩako nĩoya moko na igũrũ oere Ngai nĩ tini. Akorwo nĩ ũrenda Ngai akũrathima agwĩkĩre ũndũ, nĩ ndĩrona moko makĩoya na igũrũ, oya moko wĩre Ngai agwĩkĩre ũndũ. Ngai ithe witũ nĩ ũrona ciana ciaku moete moko. Marĩ na mabatara mao niĩ ndimoĩ ona matingĩnjĩra tondũ nĩ aingĩ mũno tũngĩrara haha ona rũciũ tũngĩgakorwo harĩ we. No magĩtũma mabataro mao toguo ũrona na mahoya ĩra Ngai kĩrĩa ũrenda. Magĩtũma mabataro maya mao we nĩ ũkũmaigua. Gũtirĩ na congestion kũu igũrũ. Nĩ maroka directly gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ngai ithe witũ tũhingĩrie mabata maitũ. Tũnyamarũre. Na arĩa tũtũire thĩinĩ wa ihu rĩa kanitha ĩno tũtarĩ tũgwĩtĩkĩra ũtuĩke mwathani na mũhonokia witũ. Tũtikwenda tũkarutwo na cesarean section rĩrĩa tũgakorwo tũgĩkua. Twakũhoya ũtũhutie ũtũconvict nĩgetha tũgwĩtĩkĩre ta mwathani na mũhonokia witũ. Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho tondũ kiugo gĩaku kiugĩte harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte we nĩ ũrĩkoragwo ho.
And behold, rĩu tũkĩrĩte forum ĩyo, tũtirĩ atatũ, tũigue mahoya maitũ, tũigue mathaithana maitũ, nĩ twagũcokeria Ngai ngatho, nĩ tũiga we nĩwe Ngai, nĩ tũiga nĩwe wagĩrĩire, ũka ũmũthĩ ũtwĩkĩre maũndũ maya mothe. Nĩ twakũgoca Ngai, nĩ twakũgoca Ngai, ũtũrĩte we pray with thanksgiving, we give our desires to you. Nĩ tũrĩu nĩ hĩndĩ twagũcokeria ngatho, nĩ ũndũ wa gũtũigua Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhingĩria mabataro maitũ, nĩ twagũcokeria ngatho. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire gũgũkĩra, gũtirĩ ũngĩ mũnene kũrĩ we, gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtĩka maũndũ manene, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ we nĩwe Ngai. Ngai Baba, nĩ twoiga wĩ mwega, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ twoiga gũtirĩ ũngĩ, na nĩ twakiuga wĩ mwega. O rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũũrĩre Ngai rũĩ rwegega. Nĩ kahinda kega ga kũruta iheo iria tũrehete nyũmba-inĩ ya Ngai. Nani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ nario, Yesu nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ namo twarehe manja, twarehe manja. Tũgakena mũno twamũrehere, twarehe manja, twarehe manja. Tũgakena mũno twamũrehere, tũaje riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩheho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ namo twarehe manja, twarehe manja. Tũgakena mũno twamũrehere, twarehe manja, twarehe manja. Tũgakena mũno twamũrehere, andĩrai Jesũ tamũmũrĩhere, ona mwana thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha rĩrĩa tũiyũkia, tũkĩmũrehere magetha maitũ namo twarehe manja, twarehe manja. Tũgakena mũno twamũrehere manja, twarehe manja, twarehe manja. Tũgakena mũno twamũrehere, twaje riũa-inĩ ona kĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩheho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ namo twarehe manja, twarehe manja. Tũgakena mũno twamũrehere manja, twarehe manja, twarehe manja. Tũgakena mũno twamũrehere. Nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Ngũraha magegania na tha ciaku, ahĩte Ngai igũrũ tũgĩga. Nĩnyonete
makwĩhokete nĩngũraha magegania tha ciaku thank you Ngai ũrotũgĩra ihinda rĩokire rwaru ũgĩũka kũhonia thank you Ngai ũrotũgĩra maithe makwa ũkĩmacokania thank you Ngai ũrotũgĩra Mochi iragũcokerera thank you Ngai ũrotũgĩra Mwathani agocwo arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10% ũkai nĩgetha tũhoe hamwe na nĩ mũtungatĩri gũtũhoera niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra thank you Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene thank you Ngai ũrotũgĩra magitagĩre no mamenyagĩrĩre thank you Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, tũgũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ mũtugi, nĩ ũndũ ũrĩa ũtũtugĩte na indo nyingĩ. Na rĩu Ngai ithe witũ nĩ twarehe icunjĩ citũ cia 10, ona nĩ twarehe mũhothi ũyũ twarehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Tũgũkũhoya atĩ ũrathime arĩa othe maruta, Ngai ithe witũ ũmongerere thĩinĩ wa kũrĩa guothe marutĩte, kana nĩ biacara-inĩ, kana nĩ kũrĩma, kana nĩ mawĩra marĩa mothe marutaga. Ngai ithe witũ ũmongerere, ũmapromote from one glory to the other. Ngai ithe witũ nĩ tũgũgũcokeria ngatho, nacio icio ciarehwo ituĩke nĩ ikũruta wĩra waku na itigũthiĩ handũ hangĩ tiga kũruta wĩra ũrĩa wĩtanĩtio nawe. Ngai ithe witũ arĩa mangĩkorwo matirĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na gũciaga, ndoya moko makwa na igũrũ ngiuga nao ũmarathime na ũmarathimĩre mawĩra mao na ũrĩa mangĩkorwo magĩka, nĩgetha mũthenya ũngĩ matigokage ũguo. Na twakũhoya tũĩ nĩ watũigua, rĩtwa nĩ rĩathiĩ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rekei tuoye kĩrathimo mwarĩkia. Ngũkorwo kũrĩ mũndũ ũraika kĩndũ wambe aikie, nĩgetha tuge kĩrathimo hamwe. Nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thank you Ngai ũrotũgĩra. Rekei twĩtĩkĩre kuoya kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ kĩrogĩa na ithuĩ, kĩroikara na ithuĩ, kĩrotũũrania na ithuĩ, kĩratũkuaga kinya ũkũrũ witũ, na nĩ ũndũ wa ithe, wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nitwakinya mwisho wa service ya kerĩ na tũkũrĩkia na kũina rwĩmbo namba 483 iria njerũ na 372 iria ngũrũ. 483 njerũ na iria ngũrũ 372. Ũgamai na igũrũ. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesũ
waigua mugambo waku thayo thayo ngoro-inĩ thayo nĩguona oya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo thayo ngoro-inĩ thayo nĩguona oya ngoro-inĩ na ũriũkio waku ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa ngĩtũka hĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa ngĩtũka hĩtũke thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ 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 ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku mwarĩ wa Ithe witũ ngũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩũĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũnyũhe kana ũhotayo thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio wa thayũ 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 ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesũ agakwĩra nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkua kwĩte araũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku ũiye thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ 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 ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio wa thayũ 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 ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku patakatifu pako hapo ndipo nahitaji mahali pa mahana juu ya yote katika mikono yako